Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Progressive Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ nĩ Gĩthũrai, haha tũhetaga area ya Siloam, na nĩ Gĩthũrai na nĩ Ruiru constituency na nĩ Kiambu county. Rĩu andũ awathire kũmokĩte gũkũ nĩ tondũ wa mwanake wakwa worire. Samuel Nyang'era Bithuki niwe ũrethwo nĩorire na ndamenyekane na kũrĩa athire. Na tũtimenyaga kũrĩa athire, na kwarĩ mwaka wa 2016 nĩguo orire. Nĩ ta kuga mũndũ ũcio nĩagĩte na nĩkĩo mokĩte gũkũ nĩgetha acario na kũrĩa athire, tondũ nĩnyonete progress njega na maũndũ marekĩka wega. Wona program ta ici ciarehwo TV-inĩ andũ makoneka kũrĩa mathire. Nasikianga vibaya sana sababu yeye ndo alikuwa so close na mimi, yani ningepata kitu yote shida nilikuwa namwambia. Nikitaka advice niye nilikuwa nauliza. Mara mingi alikuwa anakuja nikiwa bodi na anakuja kunisalimia. Anani promise vitu mingi sana, ananiambia tutafanyia hii dad, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Andu aingi ni makona stress nyingi muno Simon Kibe hindi ria mundu aimagara na atuika ndaroneka, tondu mutikoragwo mwicua mundu ucio kana ari muoyo kana ari nako, mutikoragwo muricua. Koguo undu ucio ni ukoragwo very hurting kuri family, na andu aingi ni maigua mena ruo ruingi muno ngoro, no karigwo ukwambiriria ha ukurikiria ha guthii gwetha mundu ucio nigetha oneke. Tareke tumenye mwanake uyu makiria. Samuel aciarirwo mwaka wa 1985 mweri 17 wetano, agiciarwo na arikia guciarwo niacokire tukigia mwana ungi ugwitwo Esther Nyambura, na mamu wao agicoka kihuruka mwaka wa 2006, na riu akihuruka agitigwo. Samuel ari na miaka kenda nake Esther ari na miaka 2.5. Samili akoretwo mwana mwega na mwathiki na utari na uremi, riu akoretwo mwana mwega. Samuel ni mrefu na akona thenya ya meno na si mweusi na si mweupe, ako tuseme ni brown tu kidogo, tuenda kufanana na yeye. Ni ndi tatawe wa Sami, na njira ya gukorwo nyina ari sister yakwa. Ni ni toimanite nake thutha, tuciaritwo in a family of 7, 2 boys, 5 girls. Na riu niwe twakuhaniriirie muno mamu wao, na ni mundu twaragia nake maundu maingi muno muno muno, ona okorwo ni ahurukire. Na kuoguo ngagikorwo Sami agiciarwo ndirakimuona, agikura no ndiramuona, agithoma no ndiramuona. Ona after mamu wao gukua no twathire na mbere na kuonana na kwaraniria na Sami, o nginya ihinda riu ria gugituika ndarakioneka. Tuthiirire ruo runene tondu okoro ni my mom ni mukuru, na riu mami ri nionaga ni anteire mwana Ruth, the mother to this boy, ito ni agikuire. Na riu ningi mwana uyu atigari nake niora. Koguo mami ni agiikaga muno akiri-ini ciake, ni agiikaga muno. Ni ndina witikio na ni hoyaga Ngai, tondu twaria ngurire Simon Kibe ni ndi muini na ni ngitikitie Ngai na ngetikia
nie kunyitwo nĩ tha na acoke naga gucoka ri oe thimu atuhurire atwire onokoni nie kuhurira ajire anti mimi niko poa niko mahali fulani lakini sikuji no nguiganira toni ndamenye muoyo na mundu wi muoyo ni acokaga hihi eguthoma atia guthoma no athomaga ona mamua wakihuruka ndathomagira Rire Academy na no kwathomeire kinya standard 8 na riu arikia gweka standard 8 ni ahitukire wega na gitwo Chania Boys though ndagithire Chania Boys ndamutwarire Kanyakini Boys Meru kumangia hau ni acokire agithama cukuru iyo agithie kia Mwangi Secondary School kuria thomire kinya kirikia form 4 akihituka kuratuika ambirie kuruta wira kanithaini mwena wa Githurai gia 44 Samia rikia cukuru ni kwari aingire guthoma gwika pharmacy kuria MKU no unfortunately ndahotire guthie mamu wa weherari ni atwarirwo boarding schools cie kuraihu toguo waigua baba wakiuga horo wa Anesta Kanyekini from there wa Mwangi koguo haha rathoma ri ni hagire gukorwo tugikuhaniriria muno no ningi arikia thukuru ni twakuhaniririe muno arikia thukuru kiwango ya kwamba niokaga gwakwa ona agaikara gwakwa na ugikinya muthenya umwe agiikara gwakwa ni ajirire no ende guthie university na ni maritie na baba wao na makaiguithania ni eguthie no ndikiwe niki gia gicokire gutuma atuike ninge ni oima guku ni oka gwakwa na njire ni acenjia kosi kana no ndimutware iri arenda ajirire arenda gwika criminology ngikimwira Sami ugwika uguo uthie KU undehere maratathi ndimathie through nyone niki kirendekana na kuma hau ri nyone uria uguthoma na Sami agigika uguo na agithia kindehere maratathi na ngimathie through na ngiona ni undu ingihota gwika ona itegutinda ngeini baba wao tondu nake no aragithomithia mwana uriku uyu ungi na kiri na tumaundu tuingi no riu gatagatika maratathi ihinda ria kuya maratathi na guikara gwakwa ni acokire akiuma gwakwa na gukiuma gwakwa ni kumutigira ndamutigiire mwana atekuigwa wega ngikora nake Sami ni athire iri ndagicokire uka kurora mwana na rira Sami okire akikora ni njokete ngahura nguo ngaruga akimenya macio ni mathaa maingi muno mundu gutigiirwo mwana na ndariku koguo rira ndatumire kana kaugathi kamwite okiarie kuma bedroom gagiuka gakinjira mam Sami hayuko na ajira Sami hayuko ri ngiambatia nginya iguru ngithie bedroom iyo na ngikora ni Sami ndariku koguo nie ndiriko aimire murango wa mbere ngiciria na that was the last time tuonanire na Sami gutire handu hangi twatunganire na Sami ndikiuga ni kurakara no njugire ni gwitigira kuria gwa ciana tondu mwana angimenya ni ehitie ona matuku maria twareragwo ni oraga aimenya ni kuhurwo ririkana haha ni gutigeire Sami mwana ngamwira ndoragira nguthuke wira-ini njuke ni ndacoka ndakora mwana ewika koguo riu Sami ri ndigiuga ni kurakara muno ingiuga ni guoya kuringana mwana wa kurikia high school mwana arikagia high school ena miaka 18 na koguo mwana wa atari rakinyia miaka 25 matua make matikoragwo me matua magima uria nyonete tondu no ndirakirera ukoraga ona ari na miaka 21 ariona wana muingi na matua make ni mana ihenya atambite gwiciria ito ni tungeikarire thi na twaranirie nake ajire anti nilikosea lakini nisamehe
ama nilikimbia mahali fulani nikifikiria nitakuja kwa haraka ndinahota. Acoka baba ono kujirajirire Samini arokire na kugo nie ndiamuririe atiriri arakwirire arathiete ku kana arariko yekemwira kihuruka Ngai nake ni mugucira uhoro waria mwana ucio guthie ki agikiambiriria guikara goko mucie na tondu ni arutite keyboard ari o form 3 kiona chance ya kuruta wira wa kuhura keyboard kanitha-ini andikitwo ni Pastor Mahede kanitha ukoragwo 44 na riu akiruta ku wira no ku aikaraga. So riria ndacokire kwenda kumenya uhoro wake niguo nderirwo ni Pastor Mahede ni matiganire na riu Sami ndagikoragwo ku. Acokire akĩingatwo kanitha na kiu nikio kiari kihumo giake gia kũra. Pastor Mahede anjerire o hindi o Samueli akihura keyboard ku ni kuri hindi ageire na uhoro wa celebrate birthday yake na ni etite andu aingi mari mwanya mwanya ona andu arika riake na iretu na riu riria pastor amenyire ati ona celebration ni ni kwari na njohi agitaminate services yake cia kuhuraga keyboard tondu ni onire uhoro cio wa mutuko cio wa gukorwo njohi-ini nduratwarana na morals. So agigitiga kuruta wira kuu na riu ngirwo ni Pastor Mahede tondu no wakinjirire uhoro ucio. Kuko Pastor Mahede ni kwari na associate pastor wetagwo Pastor Lucy na riu wona hindira gwakinyire hindi ya gutugika ati Sami service yake ni ataminetwo ni amuhostire na riu magiikara nake for a while no agicoka agitwira hindi mwe Sami ni amwirire ni aimana ni athie na akimwira ni mathire makihuranagira thimu. It was late kana kwari mathaa motuku no ni igire Pastor Lucy ati ria Sami insistira ni eguthie ati ni aimire na agithie akimuhuragira thimu kinya ati thimu magikinyania rwasabu. Ningi ciria muhostaga hita musirika mwenzake tondu onake agikaraga ona kiari associate pastor kanitha-ini ucio. Pastor ucio ri muhiku alikuwa na girlfriend alikuwa anaitwa Shiko, but sasa walikosana na tukacha kusikia story ya Shiko cause alikuwa anakuja huku home, tukacha kusikia story yake kabisa. Shiko akapart ways, Shiko akaolewa na Sama alikuwa sasa hivyo peke yake, hakuwa na mtu. Kumadia na hau niguo twacokire tugikara ndato informire kana die ndanjerire ona gutwika ri na namba yakwa ya thimu uhoro wa Sami kuma na guthie kinya ohingore nie ndageire na ihinda ria kumucaria niguo Pastor Mahede amwetire ageta ucio Pastor Lucy na akimuria uhoro wa Sami na nie ngikiguira ho riu niguo akiugire ati Sami ni oimire na agithie. Mageria ma kumwetha matirehete umithio oro wothe. Nilienda nikauliza Pastor Beth, mbona huyo Pastor Lucy mbona alileta documents? Sasa Pastor Lucy aniliambia once walikuwa friends na mama na kuna temali issue huko, so hapo ndo alileta nini zake, hivyo ndivyo ilienda akaleta documents zake kwa nani? Kwa Pastor Lucy. Forithi ni ndathire na report Kasarani na ngiheo binamba na ndaheo binamba na ngirwo itandandika statement ni wega njambe thie ngarore city mortuary
kana mamochari-inĩ na mathibitarĩ-inĩ kana kũrĩa andũ mangĩkorwo mekuo matekũmenyekana, na nĩ ndekire ũguo na ndeka ũguo gũtirĩ handũ twahotire kũmũnyita. Marĩ na mwĩhoko no arĩcoka na mũciĩ. Sam aliacha nikiwa class 8. Saizi nilishamaliza hadi shule. Na ni vitu mingi zimehappen kama shushu yetu kukufa, aunti yangu mwenye hata alikuwa anatusupport sana, Auntie Lucy aliaga pia yeye. Thamiri ciakwa cinjiraga Sami arĩ okuo arĩ muoyo tondu ndionaga ũhoro wake gũkorwo imĩte muoyo-inĩ ũyũ. Ndamwetha tondu nĩwe irigithathi rĩakwa na ningĩ nĩ tũrĩ attached mũno nake tondu nĩwaigua kuma hĩndĩ ĩrĩa mamu wao ahurũkire na mĩaka ĩyo 9 nĩ niĩ tũkoretwo nake na mena sister yake all through ndi ithenya-inĩ rĩa mamu wao na ithenya rĩa baba wao. Sam, unajua zile vitu zote tulifanya na wewe tangu tuko watoto hadi sahi, na mimi naweza kuomba tu kitu moja, urudi home tuongee na wewe. Unajua tulikuwa tunashare vitu mingi sana, tunaongea. Kuja home. Ona ndingĩrega agĩthũkũma, ona ndingĩrega nĩ mũndũ mũgima, no ona kana kĩgimare no mwana witũ. Gĩtũmi mwarĩ wa maitũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigire thĩ no tiga ciana icio cierĩ, na Esther twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Kuguo no nyende Sami harĩa arĩ acoke. Nĩnyonete nĩ magerie ũndũ mũritũ mũno. Ani nĩ atũraga njĩraga kanjĩra mwanake wa my sister korwo tu acoka, ona korwo agagũcoka ahũre tu thimũ, menyage tu arĩ muoyo, menyage tu handũ sawa, tondu mũciari nĩ mũciari Simon Kibe na ruo rwa mwana na gĩkosi nyina wa mwanake ũrĩa akuire, ani nĩ tawe mũciari wake, nĩ tawe nyina, nĩ ta nyina rĩu. Koguo ruo rũu na nĩ ndĩrũiguaga tondu nani hana ta mũciari wake, nĩ ndĩrũiguaga thĩinĩ wakwa. Ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ngoro yaku ingĩiganĩra, ũtangĩona mũndũ ũcio ũmenye muoyo, ũmenye harĩa arĩ, no ũmenye arĩ sawa, na hatirĩ mũndũ ũcio ona angĩcoka atangĩkĩrwo nĩ andũ no mamũteithĩrĩrie angĩkorwo nĩ handũ harĩa arĩ nĩ mathĩna rĩngĩ athiri angĩkorwo ena mathĩna, ona rĩngĩ angĩteithĩkĩte mũno mangĩmũteithĩtie handũ haraihu kũringana na wendo ũrĩa menaguo wa mwana ũcio. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mũriũ wao Samueli Ng'ang'ĩra. O kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kana ona nja ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ ndĩrenda gũkwarĩria niĩ ndĩ baba wanyu ũrĩa ngũrerete kuma hingo ĩrĩa watigirwo nĩ mami wanyu wĩ kana kanini, na ngerutanĩria mũno ũgathoma, ngerutanĩria mũno ũgakinya harĩa wakinyire kinya hingo ĩrĩa waumire moko-inĩ makwa, na nĩ ndĩrenda gũkwarĩria tondu nĩ niĩ ndarũgamĩte ithenya rĩa mamu wanyu na rĩa baba wanyu, ngĩkwĩra o harĩa ũrĩ nĩ ndĩrenda ũcoke na gũkũ mũciĩ nĩgetha tũtuĩke agũtwarithia mũtũrĩre na mbere, na angĩkorwo hihi o harĩa ũrĩ nĩ ũiganĩire na ndũkũigua ũkĩenda gũcoka na gũkũ, no nyende twaranĩrie na ngũhe kĩrathimo ũgĩikara o kũrĩa guothe ũngĩkorwo thurĩte gũikara. Samueli, Sam, niĩ ndĩ tata wanyu na nĩ ngwenda gũkwarĩria ũrĩa harĩa ũrĩ, na ngwĩre no ngwendete o torĩa ndakwendete, na ona kũngĩtuĩka matukũ nĩ mathiĩte mũno na tũgakwaga mũno na tũgakũmisi mũno, no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene ũcoke mũciĩ. Tũtingĩaga o handũ tũngĩtwarana nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ, nĩ tũrakũbatara mũno. Ona Esther nĩ akũmisaga mũno. Mũciĩ ũyũ nĩ mũnene, na mũciĩ ũyũ ona gĩcagi-inĩ kũrĩ na igai rĩaku Sami, na mĩaka o ũrĩa ĩrathiĩ mũciĩ wĩtagwo mũciĩ nĩ tondũ wĩna ciana.
baba wanyu no arathia gikuraga no twende ucoke nigetha ona maundu ma baba wanyu na ciana cianyu ire ingi cieho uhote kumatwarithia ni tondu we niwe mundurume wa muci uyu. Samuel Ng'ang'era Bithuki miaka 7 riu ne athira kuma rire waimagarire na ndumenyekane na kuria wathire. Baba wanyu ni oiga atuire na kiha kia ngoro na meciria uguo noguo mware wa nyukwa na andu othe makui matuire othe maturaga metereire muthenya umwe ukinye makuone ringi. Riri ni ihinda riega ria ucoke na mucii na nigetha ngoro cia andu aya cihone. Wathire ku Samuel Ng'ang'era Bithuki? Coka na mucii. Njĩtagwo Simon Kibe.